Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Inakiri andikiri na kyo mama silu Nigia kulisia nasi ya kwa ye Monyeni Wenda gachana ndoga kenge tatangoko Tobira na wali na idosi yaku Nani nenda ali na vira na lutaga Kiri anda tige tiende nono kuge ana mbusi Adamu aenge siru onia wakingiro boatini yekunena kareti kangoro yakwa kasoro ngitangehana mo akuli babunda Nini tole anda mokomete toke merioni isiaku kongi ugagano oveno ili anagenywa ona kanange koma yambe ngovelu thatari venda sielilu Dondone dona ni waimana nojora Ogoro wako andeidi anga kuririre mbere Usune wani ni uri kinyamudia Vinuke kuri mama tutiro na kioto Nini tole anda mokomete oke merione isiaku oki ugagano ovendo ili anagenywa ona kanange koma yambe ngoelu thatari venda sielilu kana kauga kwa toa sialetanabe Kayaro gate idea kure na kiradimo Digo ingi gakuwa itangite mutiridia Ikane tonde imoni regeto mutigaire Kana kauga kwa tuasi aletanawe Kayaro gate idea kure na kiradimo Digo ingi gakuwa itangite mutiridia Ikane tombo imoni regeto mutigaire Solo mawano Darigone tia ongere kania udi Ito ene yobine garura gandu Urare mori mwatuika moru utoi Urare moundi agatuika mubisi Urare mori mwatuika moru utoi Urare moundi agatuika mubisi Ningenaga monono na pita kuwe Ndirikanagia riria ndari waku Ndirikanagia riria twakena gai Tiga wacokire ukindeithia mbao Ndirikanagia riria twakena gai Tiga wacokire ukindeithia mbao Gwetaga switi Ae wakuire ndo wakwone Ukinekeria na ndotige kindubi Ingeturungirio ndubi anari nyuike Ukinekeria na ndotige kindubi Ingeturungirio ndubi anari nyuike Ningenaga monono na mbiza kuwe Ndirikanagia riria ndari waku Ndirikanagia riria twakena ngai Tiga wacokire ukindeithia mbao
Lili kanangi ane rea toke na ngai Igawa soki re ukende diambaro Male gweka divosi siana ni sile aga mena Jogu ile kunyita na nyakine ona ulu Ado male gweka divosi siana ni sile aga mena Jogu ile kunyita na nyakine ona ulu Mwana waku wagakorera ni ukorende no ni thi Mono ngiatukire muthamaki ukaigua tukire moi Mwana waku wagakorera ni ukorende no ni thi Mono ngiatukire muthamaki ukaigua tukire moi Waigua mwana nĩaga gĩthomo Waigua mwana nĩaga gĩa kũrĩa akambĩrĩria gũthĩnjaga kĩũnganagia kĩara-inĩ Waigua mwana nĩaga gĩthomo Waigua mwana nĩaga gĩa kũrĩa akambĩrĩria gũthĩnjaga kĩũnganagia kĩara-inĩ Mwana waku wagakorera nĩ ũkorende no nĩ thĩ Mono ngĩatukire mũthamaki ũkaigua tukire moi Kerekera kĩara-inĩ gakanyuanga muna ndawa thutha gatuĩka mũkora Kaia koragwo na maiga Gakerekera kĩara-inĩ gakanyuanga muna ndawa thutha gatuĩka mũkora Kaia karĩ o rithathi Mwana waku wagakorera nĩ ũkorende no nĩ thĩ Mono ngĩatukire mũthamaki ũkaigua tukire moi Mwana waku wagakorera nĩ ũkorende no nĩ thĩ Mono ngĩatukire mũthamaki ũkaigua tukire moi Mationagio ndanuko waona na mahumbĩranda Ĩyũmbũkagĩra mbute njoya Ĩyũmbũkagĩra mbute njoya Ona magĩaka manyũmba Mangoro mandũkanyarane otarĩ Ũthĩni nĩ mũigananĩtio Gũtirĩ ũrĩmi o ĩrĩ Gũtirĩ ũrĩmi o ĩrĩ Waigua atĩ wĩna mbeca Ndũkehũrĩre ũngĩ gĩthũri Thĩno nĩ ya mũtiganĩro Ũmũthĩ nĩmerũtio nĩ ũngĩ Ũmũthĩ nĩmerũtio nĩ ũngĩ Ona magĩaka manyũmba Mangoro mandũkanyarare otarĩ Mũthĩni nĩ mũigananĩtio Gũtirĩ ũrĩmi o ĩrĩ Gũtirĩ ũrĩmi o ĩrĩ matuine na moiso gaturwo thagiri kanyoni gatũraga rĩera-inĩ na moiso nĩ irio cia thigiriri na moiso nĩ irio cia thigiriri ona
magia kama nyumba Angoro mando kanyarane otare Mudeni na moigana netio Otire ore me aere Otire ore me aere Dole kwa maina Karega ito Waiterore mumaka matateine kandoe No quiero tome tu otro putito ega Waiterore mumaka matateine kandoe No quiero tome tu otro putito ega Nyondo wa no y vendo murata Nyondo wa no y vendo murata Ageria goitenia nandige onnera maetia nandige mona ndio wameno Ageria goitenia nandige onnera maetia nandige mona ndio wameno Ndio mendo mora ndio Vendo morada Ore iwanyuko akwanete ona mweromo Ongoro ide gotire hano koigete Nyuko akwanete ona miromo Ongoro ine gotire hando koigete Nyondo endo imendo murata Nyondo endo imendo murata Diga no dile ya muenda gopera ndamuaga Wae amuaro ambage hutueria Diga no dile ya muenda gopera ndamuaga Wae amuaro ambage hutueria Yondo wae mendo mula Yondo wae Vendo morata na moduli ore kuaya go gekira rio ariara mugonda go kombora ndakagoya iga ore kuaya go gekira rio ariara mugonda go kombora ndakagoya iga suti Rikara tuona nire na mena ikuru
Tuna karano uketera weta go susani na siai akwanyune nano ko akwe na ringitia uketera weta go susani na siai akwanyune nano ko akwe na ringitia bebe Dimona na teki dai kwa mo malai Tando sura yako hana mozali zali Akejeta mwena makierena Kedirikani asio desie ni atidafu Akejeta mwena makierena Kedirikani asio desie ni atidafu Ni bulu na morea Nagitwa na ngoro Bekindo wa mauano Ndene mokondo Hirenge kenda kingo Muthuri gwari moishi Akio miaka mugwanja Ithene mokondo Hirenge kenda kingo Muthuri gwari moishi Akio miaka mugwanja Susi Go ikie Adona turonde Jono ngai ronde nie Namo na dia dia Tutunde wa family Ayoro utia Duri ayama tuesira ega Namo na dia dia Tutunde wa family Ayoro utia Duri ayama tuesira ega Anama Mazera ne iro riboti Ukahikiro ne maua no winaga Tera makile dona zamani ya zipo Ukwa obani ne goninga ina zeitani Tera makile dona zamani ya zipo Ukwa obani ne gonanga ina zeitani zipo Go ikie Adona tirode Jono ngai rore nie Amogo na dia dia Tondone wa family Ayero utia Duri ayama tuetira wega Amogo na dia dia Tondone wa family Ayero utia Duri ayama tuetira wega Anama Kai me kiria te me ge sagi ge aguito Endele atadi te mo se na na me guito kiji Bako mao kerio tu ko ke hida na doge paheri Bako mao kerio tu ko ke hida na doge paheri Tine mweka uru Kweye ino chakalone Nere ketio Nena rendio na TV ya taradi Na ira chongi nyagia Nyamuga karunde na toragia kindu Na ira chona masuka Mote karunde na toragia kindu Mauano Tonde maetia makumwe mboyo Ngutuite murata Nange twaro mori Thini ngamere kuria magikuona Tondo mori andu makirukio mboyo Niturae
Aya turaga bithi chekyombo yoni ndage kujita kare gaido okokoka kudora polisi endi meni magioka kwitu na thigari ciake na thimũ ora morango kungua mauano tondo moriri andu makiro kiombo yo ni turari nake githeri yakunena nina kiombo yo ndukageria kura baguthuka uwe miringi mwiki oruti mwende ni andu Etwete mugetha kuande nyombo yo ndireigwo ndigigwo Etwete mugetha kuande nyombo yo ndireigwo ndigigwo Karibuni sana nyabede mujitio geni Nenda uba haria kora wajikaresi haria kiru mwinde na runde toka Nenda ikira tuko tugithiere emwe kwemwe tuko tukienye mundu wetwo Jamba ya kita Natwira netwa aria kuha uguo Aria matakoe Hamari tojita go soro mauano Soro mauano nwe twena ke muthenya wa muthe na mundu wetwo kare nice na jambege hau uguo turi andu ingi muno turi andu ta 50 hari uguo nyambe ndimunyite ogeni na ndimure happy new year twirigania mwaka mukuru na Ngai natuhotithitie tugatwika ukinya thini wa mwaka uyu agatukinya ihinda riri twina ugima mwega wa mwiri arata kwari othe twaritie nao ndigwa mena ugima mwega wa mwiri ona mundu kuona kari ugwetwo kari hari uguo ndiona na ugima mwega wa mwiri fiu na uko kwa Sky Cable TV Kenya na kuongecokeria ngatho nukora o mundu sawa na every na nitwacokia thini wa mugithia tukona guo o muthenya wa Thursday nitwakoretwo twithi guku hari wiki igiri uguo tutinakorwo tugika show ya mugithi no riu nituoka na nitwaingira njeta gutatamwo ndiko gitengera hari mugani uria wi hau uguo na nitwaingira ndenda tukorwo tugithie emwe kwemwe na mundu witwo kare nice ndenda tukorwo tukiingira nawe ukorwo kia maiki no ikinaga na mundu witwo solo ndaigua aretwo mauano na wena backup wako ka wake mutiga ucio aretwo mauano yune wa boy ni ndakuona thengio muno ni arathe mathite na mbere na kuingira thini wa mitambo undu ingi amwihoya no ndumunyihitie biu no ukora mundu muranyihia hari uguo ha gushia muticiite tafadhali mutietete andu etai andu niguo maririkane atiriri nitukire nituracokereirie nituraumire thiguku riu twi guku tucokire wira thiguku irathire turarira manyama turaria kila kindu kiria turarira na ni ndo ndamenyaga tugacoka haha na nokio twacoka na Kenya brado na benda brado na ha ugo mundu sobra ni akuza thengio muno ndakuona imetambo ine nyune wa boy thengio milika asante sana ndakuona na imetambo ine moramba ire thengio muno Josephat wathi Jose yune wa boy okuore gidamshi mware wa ndungu mundu wetwa mora wa kore wetagwa wa moramba ire Jeni wage thurayo naenda kuona wethini muno Riswa Mugeka asante sana nimekuona uko mitamboni urauga ndeki hau vrandika wa boy thengio muno Magi Kachata pia wewe nimeona uko mitamboni sana Ngai wa murathime na mweke wega muthina bena gushare mcheze kama nyinyi tafadhali tag share ziko chini sana tiga na iru na thiguku thengio muno Brown Yakuza njethera mundu etoka ndagituru guku na ari angi othe nda tuko tugithie mweke wema na mundu gwetwo Kare Wangare niguo wetagwo Ariana Mike tiga kumetigira etagwo Kare etagwo Wangare akanyihia getwo Kare nice karibu sana mami ndoko gitutwara emwe kwa emwe asante uturehere kiugo twirire ni uguturehera umenya ni mwaka mweru ndindo tutware wega pio niguo uhingure mwaka no ndu wiho undu muthaka pio na ni urahinja wetwe mundu wetwa ndama Ronnie Devi asante sana nimekuona uko ndani Felista Nganga asante sana ateta Monica wethi mati tamba mugeithiria miji onago menya ya niyo wona tinie ni agaitheka muno no ithe mundu wetwa Brown Yakuza mesalimika sana Yakuza nduri mundu mwega no no ria weka mitambo-ini sawa Karen tuigire riu yene muthina bena gutag na gucoka ni Sky Cable TV Kenya kwa tumurehagira mwago o muthenya o kuma Monday nginya muthenya wa Saturday tukoragwo guku uguo
tugethie na inye ora twagirwo itabania cito ikoragwo mwake etagwo Karen Nice Veronica Wambui asante sana yule wapenda kibora wote utaki na utagia ndio hebu ya kazi na wekewe Brown ya kuza siona shaa yako na ndio kama mchagu mtu yeyote cheza kama wewe baba Kirende tiderone kiaremire Musa Gikoyo na kegetire agatatigaire Kirende gekuithirie muthuri funda Mataro manyudaiganiye ndikomenda muraigwa wiruneke mukaigwa wirumwatwana na mwendo wakwa kae twendana na siti twaraga mundu mukaigwa muraigwa no ndinge mutiga mukaigwa Uragathimo na ndugere twariakuo kanjira wetagwo Samaria mwemo kanjira cio nĩ mũkora ndigane nake menyaga kĩmanĩko ũrĩa karĩ-ina mũraigua wĩrunĩke mũkaigua wĩrumatwana na mwendo wakwa kaĩ twendana na siti twaraga mũndũ mũkaigua mũraigua na ndingĩmũtiga tata wagĩcengera mera ndingĩmũtigania Tutire kendo kigoro uita wendo ndungigoro thoko kana nduka-inĩ wendo nĩkĩo kiumaga kũrĩ Ngai magĩcwiti nĩngĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua wĩrunĩke mũkaigua wĩrumwatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkaigua mũraigua no ndingĩmũtiga nĩ wakwa yeni macioni Uragathimo na ndugere twariakuo kanjira wetagwo Samaria mwemo kanjira cio nĩ mũkora ndigane nake menyaga kĩmanĩko ũrĩa karĩ-ina mũraigua wĩrunĩke mũkaigua wĩrumatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na siti twaraga mũndũ mũkaigua mũraigua no ndingĩmũtiga ani gasimara Tutire kendo kigoro uita wendo ndungigoro thoko kana nduka-inĩ wendo nĩkĩo kiumaga kũrĩ Ngai magĩcwiti ndingĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua wĩrunĩke mũkaigua wĩrumwatwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkaigua mũraigua no ndingĩmũtiga nĩma Burete kurane moe gwatageruo Manake tigana na niene twatiganire Na mata masionge tuathe tukiumano kaimana Waigiri ati nikio namwe
Waigire ati nikiona mwene ukawionere Gikero gicwende mwendwa ukawionere Nikiona gutoiki wakwa ukawionere Mawona Ewe onere tigage kata Koirandi nanganja na mirine nyonagia tene harigesa Rĩrĩa kwenda kuwa mbeca ukagana mawaro Katĩra watumanĩrwo mĩtũ wanyu mũrwaru Waigire atĩ nĩkĩona mwene ukawionere Gĩkĩro gĩcũĩ-inĩ mwendwa ukawionere Nĩkĩenda gũtoiki wakwa ukawionere Wona tu Kitagastohe Washira sebe ndege mwana vipare kuzenge kwa sky chikarishi asante sana kwa kuona mepesa imbo ine punya Uneza Paris mbona hivi Rani ya kuza Na waona mkondani sana Murathi bobo nona Ukituna twina mwendo ya gata dogota Ukoria kamondo gaka kaega kwa irake Usio wisaga kamondo usio niwe nyendete Mwanake ngukwĩra rĩngĩ iguaga kameme-inĩ Waigire atĩ nĩkĩona mwene ukawionere Gĩkĩro gĩcũĩ-inĩ mwendwa ukawionere Nĩkĩenda gwĩtoiki wakwa ukawionere Wĩonere tu Nakona wepesa mbona napenda kuzana Usio kuna bro pipeline Karibu sana dada Tigana nawe karema ndekire Tondũ ũreta mwanake ũrĩa itangio na mwende Nĩkĩo ngũtũmĩire mbica nĩguo wĩkĩre ũira Wone tũkĩnyitithanio nĩguo nganja igũthire Waigire atĩ nĩkĩona mwene ukawionere Gĩkĩro gĩcũĩ-inĩ mwendwa ukawionere Nĩkĩenda gũtoiki wakwa ukawionere Wĩonere tu Kama abuto wale Reaga mwoka Ukanywa gĩkombe Ukanywa kanuthu Ũrĩagwo nĩkũ Ukanywa kanuthu Ũrĩagwo nĩkũ Ũnyuaga ngiriwe Ũkarĩa 50 Ũnyuaga ngiri Ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ George nĩguo wĩkaga Hapana iko Tarora ndiorire Tondo kũharire akĩona ndore na future Kĩikio nĩ jaji na magĩikarania Makĩgĩa ciano gĩtigwo wĩ mbacara Makĩgĩa tũano gĩtigwo wĩ mbacara Ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 Ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ Binafsi ninadhani ya kuna nisukari asante sana Winifred Baruwa asante Mere Masalia Dewaka Karibu sana Ginyagia tomae mwana kene watũrehire Ginyagia gakuo mwana kĩokoragwo na kamwao Nungaga thithino Ũkanunga kanua Wĩkĩra gatari Ndũrĩ tũratũ Wĩkĩra gatari Ndũrĩ tũratũ
Mugenda ne urimo Iswa Mugenda Ewa iwende tu Yakindako Nangaire charismatic akenyomba Yagaine kabulo karara charismatic Nerasa sirio le toro Kenyomba TV Kenyomba TV well represented Nane guaweke mwana kena ndoge teileka Ono kesasi yaku mwana kemi andarati Mwana kesendia Nane go teileka Mwana kesendia Nane go teileka Onyu wagangiri Okari ya pepe Onyu wagangiri Okari ya pepe Ne oimo Imagine dada Monica Giru Onyu Imagine One more of you Como kangorota na nieno kuinyara gesiria mwana kerimo kiano ega moge akoragwo aseke Wanjawazanga nekena ndaki ukiero kengu asakerimo kehodera samaigoya keridigandagero kenagio na nomarita natiara ndodire tere wathe na orogi Sasa Monica Ire tareho orogi Oge pakunyanda mane wone watarie na wataire onjanaga otuko na muthenya maundu maeta no kingaroro kasamatu na wenda nyanerere ni kare aundi erigo Wanjawazanga nekena ndagi ukiero kengu asakeri moke hodera samaigoya keredo iganagero kenagio neno marida nati orondo dhire tere wathe na orogi Gatoki msafi Eivya weche buju Neitoi Mwana yutu asiarira ndomenya agake Ona konyua ndoendaga komenya kiria nyuaga Ona kwĩhumba ũgima mwega wa mwĩrĩ ndikũhũthĩra ikara ngwandĩka na karamu Wanjawazanga nekena ndagi ukiero kengu asakeri moke hodera samaigoya keredo iganagero kenagio na nomarita nati orondo dhire tere wathe na orogi Ragereta Dagokire kimwana kyo kyanandire mutwe Dagokire kimwana kyo kyanandekerimo Noinda kuheaga weruga na iorio Ndomorothi waurerwo wesiririe nĩ kanyau Wanjawazanga nekena ndagi ukiero kengu asakeri moke hodera samaigoya keredo iganagero kenagio nĩ nomarida nati orondo dhire tere wathe na orogi
kandathima kuri murata muthekagia mwi amwe no mitheko-ini yake ngona kiriro kuri murata muthekagia mwi amwe no mitheko-ini yake ngona kiriro kiugo ratani kiana nyoni ohoro njiguaga ratani ngethirimuko kiugo ratani kiana nyoni ohoro njiguaga ratani ngethirimuko etagwo rata hanini rĩrĩ twĩnawe ngũthomete ngaigania nĩnjoĩ thiri cia kanua mawendũrĩ aũrĩa ũheaga thiri cia rata nĩnjoĩ ona ciakwa ndingĩkwĩhokire aũrĩa ũheaga thiri cia rata nĩnjoĩ ona ciakwa ndingĩkwĩhokire kiugo ratani kĩana nyoni ohoro njiguaga ratani ngethirimuko kiugo ratani kĩana nyoni ohoro njiguaga ratani ngethirimuko njokie waleti wanyuarĩa koiga ũrĩa ũndeithagia tiganĩra niĩ karĩ ingĩrĩ gĩcagi wanyuarĩa koiga ũrĩa ũndeithagia tiganĩra niĩ karĩ ingĩrĩ gĩcagi kiugo ratani kĩana nyoni ohoro njiguaga ratani ngethirimuko kiugo ratani kĩana nyoni ohoro njiguaga rata njuĩrĩ ikarũgama irũgamaga coni ndaigua ratani bata no mwena oyo kaiga ndĩkĩndũtũ tondũ nĩũĩ ũthũ wa ngoro yakwa nĩũĩ gũtirĩ ũndũ ngiuga niĩ ndege tondũ nĩũĩ ũthũ wa ngoro yakwa nĩnjũĩ gũtirĩ ũndũ ngiuga niĩ ndege kiugo ratani kĩana nyoni ohoro njiguaga ratani ngethirimuko kiugo ratani kĩana nyoni ohoro njiguaga rata njuĩrĩ ikarũgama ecumukia kia hinya kĩremwo gũtirĩrĩria wanyitire njohero kwĩhũgũra ngeno hetie maitho tũtarenda gũkua wanyitire njohero kwĩhũgũra ngeno hetie maitho tũtarenda gũkua ndekia guoko tundari gĩkinũke nĩ gũtukire no tuko nũgĩtumagwo Kenya nĩmĩrĩra tigana ngoro ire amwendekia guoko tumbĩbikaire tundekia nyinũkie
na kanda bogo ciakwa ciarĩa Kenya mũhwe waku ũtukũ ndaũcokirie no ũtukũ na kanda bogo ciakwa ciarĩa Kenya mũhwe waku ũtukũ ndaũcokirie no ũtukũ ndakia guoko tundari yenyino kene gotukire no ũtukũ ndũgĩtuma gwoke nĩmĩrĩra tigana ngoroire amwe ndakia guoko tundari kairĩtu ndakia nyinũke thiĩ gwitũ ndakia tuwe wadanagwo nĩ bani wanagia mũndũ na mũkũngũ gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndakia guoko tundari nĩnyinũke nĩ gũtukire no ũtukũ ndũgĩtuma gwokinya nĩmĩrĩra tigana ngoroire amwe ndakia guoko tundari kairĩtu ndakia nyinũke Thank you. Vane wanagia mũndũ na mũkũngũ nagwa nĩ vane wanagia mũndũ na mũkũngũ tagĩkwa na mũkũngũ gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru ndakia guoko tundari nĩnyinũke nĩ gũtukire no ũtukũ ndũgĩtuma gwoke nĩmĩrĩra tigana ngoroire amwe ndakia guoko tundari kairĩtu ndakia nyinũke nĩma akia Mungu semanageria para niendigo negorara ciana ciakwa wenda nĩtugatiwa mũndũ ũmwe wathira nĩkwĩrigĩrĩria rĩngĩ gorere na furoni kainda wembe gwetaya njege werega gutira thiũrumbu yakwa atene ngonukagereria joy egethie tusemanageria bata niendigo negorara ciana ciakwa wenda nĩtugatiwa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩrigĩrĩria rĩngĩ ingĩrigĩrĩrie niĩ wathira no wathira manau thiaga wĩra mũrĩ ũmwe Gĩthumo ndokona ithandũkũ ndũngĩnjaũra na ngeithi gĩthagĩrĩ maĩ ndota
Yesu Semanageria bara Ndigo negorera ciana ciakwa Wenda netugati wa mundu mwe Wathira ndikurigereria ringi Mama Kashantana na wewe wadetuyo Atawadi Wadi kati kurigereria ringi Hapana No forcing issue Beno ratera dioru yakwa Dende irio ne ithe gore amburuka Ne oe da kore twage awa fisi Twana ne ire metrokera kwine Wege die Semanageria para Niendigo ne gore ciana ciakwa Wenda ne tugati wa mundu mwe Wathira ndikurigereria ringi Washida Steven ndio iwane jambo na moto pita iwanyoike Ati kama itakataa hakuna kuforce unaenda pia marathon unaondoka Sisi ndio tuko wapi sisi ndio tuko Atupangwingwi Shombara Oingera gorere na furani Kainda uyeme gwetaya njege Werega kujera biorunu yakwa Atene konukagereria joy Wegethie Semanageria para Niendigo negorera ciana ciakwa Wenda netugati wa mundu mwe Wathira ndikurigereria ringi Waka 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 Hapo Wako na waskaike bochini Kenya Yeni Wadi mwana wa YouTube tuona mwana wa Facebook tuwe kwa langu tuwe kana kwa yanga Wadi ya YouTube kame chua na WhatsApp na kama wa watch na wa ka odo weka kwa langu kame chua na wa na tekere ka Mungu kwa tafadhali Ega to tuara ne oweka sabe na wote kedo kana kama kana bude go subscribe Oshoka mwana wa Facebook na tukenda kaike kwa TV Kenya Wadi kuda na ladi ya pako radio kala ikeji tunatugadi na Ndere tumadhugu muthaine mega Neongatagira muno muthabari Niboningania kwa uria museke Wagwikirie njata cine kinda cine Na kuri wendone umaga koraihu Riu nioyo ithe wa ciana ciakwa Na kuri wendone umaga koraihu Riu nioyo ithe wa ciana ciakwa Nayo wikendi ĩyo yaromereire Ngĩoka meturo ndĩ biacara ciakwa Ndoka kũmiti Mwai wa Mandera Ngĩkuona rĩngĩ na maitho marendana Na kũrĩ wendane umaga kũraihu Rĩu nĩoyũ ithe wa ciana ciakwa Na kũrĩ wendane umaga kũraihu Rĩu nĩoyũ ithe wa ciana ciakwa Kũraihu maya Nĩndatũmire wĩtako arũtha Kana no wende tũjoini metha yaku Ũkiuga nĩ sawa ndĩkĩrĩ ũtangĩenda No mũthabarĩ ndagagũikie nja rĩngĩ Na kũrĩ wendane umaga kũraihu Rĩu nĩoyũ nyina wa ciana ciakwa Na kũrĩ wendane umaga kũraihu Rĩu nĩoyũ nyina wa ciana ciakwa
Biashara siyakoa donga kumiti mwai wa mandera gekona renge na maitho marendana na kuri wendane uma wakorayu leu noyo nyina wa ciana ciakwa na kuri wendane uma wakorayu leu noyo nyina wa ciana ciakwa. Tubire witako aruna kana no wende tujoini meta yaku ukiuga ni sawa ndikire utangienda na muthapari ndaga guikia njaringi na kuri wendane uma wakurayu riu niuyu nyina wa ciana ciakwa na kuri wendane uma wakurayu riu niuyu nyina wa ciana ciakwa. Takwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũmue bara ngerenwa yakwa nĩmĩciĩ mĩaka mĩingĩ ngĩkona sabi cia thebũ ngĩrimũtanie ndakwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũmue bara ngerenwa yakwa nĩmĩciĩ mĩaka mĩingĩ ngĩkona sabi cia thebũ ngĩrimũtanie mũmunyũgĩ nũmenye mĩaka narathiĩ menyerano ciaga gũtiga matawa-inĩ ngaĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki simama mama utasamba mbishanjari yakenia nĩ kũrĩithia ngui Ikuya mbere we watoia alerete Uyeire thayo ngoro yaku ndadutura Wanyonagia wendo niĩ karara-ini Kumbana gĩtwa maũndũ anyegĩturenge Mũmunyũgĩ na menye mĩaka narathiĩ Menyerano ciaga gũtiga matawa-inĩ Ngaĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasamba mbishanjari Simama mama utasamba mbishanjari Ena ihenya rĩrĩa narĩo Nĩandwaya nĩandwaya Ningĩhĩndĩngĩte na moi wa mandera Nĩanjĩraga atĩ nĩonaga ta ũĩ maingĩ Ngoro ĩgĩteng'era kũnjĩra na ngawũiru Ũramũtonya tondũ thaka nĩ wayetwo Mũmunyũgĩ na menye mĩaka narathiĩ Menyerano ciaga gũtiga matawa-inĩ Ngaĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki Simama mama utasamba mbishanjari Simama mama utasamba mbishanjari Guthi yaku kanjũrĩrĩ karĩ Ũtawĩtari sebeni ya kwenda kwao Nĩndĩkĩretwo housewarming Housewarming na parental Nĩmathia kũu kwa
nema. Ay ay. Radio mwaliko bila mwa match kore kwa modo wetu. Elizabeth kwa kina mwana tabiso mwana na shamba kitu mwana na wako maska ile kwa TV Kenya. Lazima tuwakilishe huko. Karongo kene. Sekanjo ni wake anini kaega. Ina kuna mpaka. Ningende tena moi wa Mandera. Nyanjerire teni onagata oe mainge. Gorege tengera kozera nanga oirue. Ora motonya tandora kane waeto. Mumunyoge no menye miaka naravie. Menyoro no siaga gasiga matawaine. Kaeta gwande bigari seturabeki. Simama mama utasamba mshanjari. Simama mama utasamba mshanjari. Eni Kara nyamna nyingi kuna shuka za kwenye mwana mwana kwa mambo tuwashira simu sekanjo ni wake. Akuarete. Diko sia mbere wewe sabiri orerete. Odiire zayo gora ya kutadutura. Waeaga wendo wozenge ikararaini. Kupena mwetwa maonda nyege turenge. Mumunyoge na menye miaka naravie. Menyoro no siaga gasiga matawaine. Kaeta bone bigari seturabeki. Simama mama utasamba mshanjari. Ayo okere. Aduaga todo na mamone kaka kuogo kwa kaje kwa TV Kenya hotoria kwa jere. Wana modo kami kwa kamera kwa kebe kwa modo wetu kajuya. Wana kebe kwa na kanawa hatodo. Awiri wa marafe no agatoto. Nabiri wa mane no hatodo. Eni Elizabeth kwa tuzaje modo na watu na yaba taro wa modo. gatene Bavana maito baiga mojoere Nemo njarira na mokosti menyaga Nende wotewe tago kurireria Kuriki molo katini edomire Mikayo na wombire zenda igoro Kuriki molo katini edomire Mikayo na wombire zenda igoro Kia Nairobi kunkoroka Bakuri aiki kuagera Beseni aiki kuenyora Meuko ya umekuona marima Beseni aiki kuenyora Meuko ya umekuona marima Kuenyora kashiko baby Natakareta tamodo weso kare Gosaina That's Monica Otiani Papa tondo na wewe mudurume Nawe na maitho maniete onera Weikira toine cia muruguo Utue ciroyo na werethe mami Kirisi twendinde agwo kamuru Ngihonokia kengathe ici ciĩ bara Kirisi twendinde agwo kamuru Ngihonokia kengathe ici Ayo ikia Nairobi kunyoroka Gasuri bakuri aiki kuagera Beseni aiki kuenyora Meuko ya umekuona marima Beseni aiki kuagera Meuko ya umekuona marima Chico baby Teregete goko maiko miutuko Gesaria ciara ndiro ndigirikaba
Kiona muikio wana irio watuko Donyitha kamata iria cia wa iguru Gikina kwa muliithi ndionaga Donyitha kamata iria cia wa iguru Gikinya kwa muliithi mba ndionaga Aya ikia Nairobi kunyoroka Beseni aiki kwagira Bakuri aiki kwenyora Meuko ya rome kuona marima Beseni aiki kwenyora Meuko ya rome kuona marima Elizabeth Mwaki wa Shira na maitho na nireonera Weikira ntoine ici cia mũrũkuo Ũtue cirayo na werethe mami Ngirisi twendinde agwo kamuru Ngĩonokia kĩngatha ici ciĩ bara Ngirisi twendinde agwo kamuru Ngĩonokia kĩngatha ici ciĩ bara Nairobi kunyoroka Beseni aiki kwagira Bakuri aiki kwenyora Meuko ya rome kuona marima Bakuri aiki kwenyora Meuko ya rome kuona marima Rimika sana Jeregete goko maikomi utuko Gesaria ciara ndiro ndigikaba Jikurukireire aria mirema Kiona muikio wanario watuko Donyitha kamata iria cia wa iguru Gikinya kwa muliithi mba ndionaga Donyitha kamata iria cia wa iguru Gikinya kwa muliithi mba ndionaga Aya ikia Nairobi kunyoroka Beseni aiki kwagira Bakuri aiki kwenyora Meuko ya rome kuona marima Tumbukia Mundo gusira gyara mawega Keo ya gakohara wega Gotire kendo kemore thina Takumenya mundo kwendete Mundo gusira gyara mawega Keo ya gakohara wega Ai yakoroga Wajiko ningwendete na ngoro yakwa Ai yakoroga Wajiko ningwendete na ngoro yothe Felikanisha zake sana Elizabeth Mwaki gavana wa Turuturu Ndagona wezo inye muno Turati tushamarete turekereje kurekererio Tinguanga uwe marmaru
tondũ wĩ mwega njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo ndakũrorera tondũ wĩ mwega aiaiaia kũrũga wawajiko nĩ kwendete na ngoro yothe aiaiaia kũrũga wawajiko nĩ kwendete na ngoro yothe tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo ũndũ wengite ndĩgũtũma maĩcitiati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe ciothe kwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩ gĩkeno cia ngoro yakwa ndĩgũtũma maĩcitiati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe ciothe kwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna wende gĩkeno cia ngoro yakwa aiaiaia kũrũga wawajiko ndĩkwendete na ngoro yothe aiaiaia kũrũga wawajiko ndĩkwendete na ngoro yothe thengiũ mũno mũndũ wĩtokare watũtwara o ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ waina wega biũ santi ndenda korwo ũkĩgeithia mwĩroreri ũmwĩrora wĩtagwo YouTube, Facebook, kila kũndũ guothe ũmere marĩtwa maku na ũmere wĩinaga kũ kaũndũ ta kau ũguo. Okay, mwĩroreri wa Cable TV Kenya nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa njĩtagwo Kari Nice rĩu nĩrĩo rĩ stage name rĩa kĩbandĩ nĩ mũndũ ũrenda nĩ ngũmuonia kana magũtũmĩre M-Pesa M-Pesa wone mamenye gwitũ nĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ Mũrang'a gwitũ nĩ kĩrĩa-inĩ kũu nĩkuo mũciĩ kwa ihinda rĩrĩ reke njuge tũraina kũrĩa mawĩra maroneka kũrĩa maronekana nĩkuo mũraina kũrĩa nĩkuo tũrathiĩ na mostly ngoragwo bandi-inĩ ya Demathio Junior that is Dave Demathio ndũ nĩ mahĩtanagia Evans na Dave nĩ ngoragwo bandi-inĩ ya Dave Demathio Junior yes sawa sawa thengiũ mũno Kari YouTube wĩkuo YouTube nĩ ndĩra process no tũkĩte wega no tũkĩte biũ haya tũtiaikena mũno no ũkorwo ũgĩtũtwarithia ũguo watũtwarithia kumĩra wĩingĩria handũ hau nginya ihinda rĩrĩ twathi kũrĩkĩrĩria nawe Ngai wa mũya kũrathime na gwĩke wega na ũrute wĩra mũtheru biũ amen yes ũragĩthiĩ kũnene biũ tũkorwo na mwĩhoko wa gũkinya harĩa tũrerirĩria ithuĩ enyewe nĩguo thengiũ mũno ndenda mũndũ wĩtwo backup waku akorwo agĩtũgeithia we nĩ wĩinaga nĩ nyinaga nĩ wĩinaga ndahutĩria rwĩmbo rũmwe njigua ũrĩa wĩinaga no niĩ ndĩkĩrĩ wa kanitha aya ona rwa kanitha no rwega Isiraeli rĩrĩa makinyire Jorodani no ngoragwo bendi ya mũriũthuri wĩtagwo Kariku wa Kĩarũtara atĩ na maringa Jorodani Ngai ekĩra Yesu aiga ĩrĩa nderũ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria ĩrĩa yatũmire mũrĩage mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa gĩatũmire haleluya ndũrĩga kanitha njĩtagwo George ũcio nĩ wa kanitha no nĩ ekũinaga backup yake sawa njĩtagwo George nĩ hatheru wĩtagwo George wa Marebe George Ng'ethe George Ng'ethe wa Marebe nawe mahũragĩra Marebe niĩ hũragĩra Kariku wa Kĩarũtara kwarĩ bendi-inĩ ya Kariku wa Kĩarũtara no gwa thaa ici ndaina harĩa he kĩrabu gĩtagwo 3D Lodge harĩa 45 okay hau nĩho andũ ta Man Mwasi nĩmoke kũu nĩnyonaga nĩmendete kũndũ ta kũu mũno na Jufi Anto Maina andũ megwĩtwo Elizabeth nĩmendete mũno kũndũ ta kũu moka kuma rũciũ nĩmakangora marũciũ kinya Sunday Cecumani kanitha-inĩ Sunday kũrĩa Kayole kanitha-inĩ kũrĩa Kayole ĩni akĩrĩ wĩra tũkorwo tũkĩruta tũkorwo tũrĩ ahonoku ĩni biũ haya wĩna YouTube
Ndina yitaga George Ngethe. George Ngethe mwena wa YouTube. Facebook George Ngethe. George Ngethe YouTube. Eni. Ni magwethe kuu guothe. Mekunyona. Yes. Yes. Ndenda mundu gwetwa Sala Wangita. Akora gitugeithia. Mkoni Wangita. Sala nani yakuinete hau mbere-ini aria matauma kuona gwa tuineire wega aria macererwo ni hanyu mumepitwa, lakini pale YouTube hii mogithi yote iko hapo. Ukitaka kuona venye Solo alikuwa anaimba anaenda hivi anafanya hivi au mkuu mmoja hivi sasa Sala koro gitugeithia. Okay, muri andu ega turiega biu eroreri Ngai amurathime mugie na mwaka mweru mwega itago Solo Mauano kila handu njira Solo Guitar Mauano yes Kai ate Mauano tajira to Mauano ni kuga ate Solo Guitar Mauano Mauano na rio ndenda tigana Solo na Guitar Mauano unaua gitaa yenyewe si ndio kabisa ngweni andu uroraga sasa iko ni gitaa uri hega biu na hena muhiki ungi mukite nake ona kenda kigeitha ndakaigwo nake tatigo we no ndungi watigia nene kugeithia family yakwa mawe no wageithania kugeithia Angel na ni mwera ni thengio ni kunjiarira kana getagwo Maitu Nyambura thengio muno kananagia Alvina na Maitu witu kuria na ikunda mugeithia na mashabiki makwa mothe ndamugeithia na every weekend ngoragwo haria hetagwo Juja Farm Juja Farm gwa muthuri wetagwo Kabata Friday Saturday Sunday karibuni asante kwa jitha 10 nginya kiroko asante mundu wetwa Solo Mauano ndenda kaikigo mukete nako gako gakigeithania tuko tukirikiriria uguo ni mwana nyuma na timu nene umuthi hi mwiroreri ndakugeithia njitagwo Anika Small ndora kamera ngora gitigira kamera Anika Small acha tigwitigira na ni murata wa kare kamera ndiri ya TV urera ni aria me hari uguo rariria na ndahiro ni kare nice she's my friend okay ndakena muno ni gukora my big sister here na no nyine ka no weine of course na wagire kuga uguo niki Solo tandika nyamu rwimbo rumwe ni rwega na githeri na ngima na mukimo na kila kindu gothithia ruru mwe tuigue Elizabeth Mwaki thengio wa boss na kuona uko ndani hujatoka kwa mitambo man mwasi asante sana nenda kuona na wewe ini mono ukauga nikia hau wewe ini fio mudogo etso wangobe wakachimega enye chimia the yakori oguo amenya ya Kakamega matigira matothikane gwatohukia matigira matothikane gwatohukia magiriganirwo ati twari mbeu tiri watunugerera tugikunuka na matire metekia ati twi mbeu ya Ngai ndiumaga mbeu ya Ngai ndioaga mbeu ya Ngai ndicinagwo nĩ heho mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka no kũgagoka gũkũ oyo ũteithio arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna no maroria onekaga kũ mbeu ya Ngai ndĩumaga mbeu ya Ngai ndĩhohaga mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwĩendera mbeu yake akamĩmenyerera mbeu ya Ngai ndĩumaga mbeu ya Ngai ndĩhohaga mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai thengio muno mundu ugwitwa wauga uretwo Anika Small we riu ukwenda muonana na mundu ugwitwo Rose wa Praise tondu ina kigoco kiega biu uke muinage nake kigoco guku uguo ni ukona muthenya wa kigoco ni tutikiriganirwo uri kugeithania mane ndono ukuhoya tu ndagika igiri tu cia ngeithi sawa mageithi tondu kurathimange turaga gwanja kinyomba TV
Kenyumba Monday special. Ndamugeithie inyuothe mwambĩtio nĩ Kamau wa Mburu, Wete Gatongi Msafi, Maina manager inyuothe Kenyumba Monday special inyuothe mugeithĩke. Na mũndũ wetwo Charismatic kawariganĩrwo. Oh, Charismatic. Ũcio nĩwe maini. We, tũbutwo wĩra. Sawa. Charismatic nĩ ndauga geithio mũno Daddy, thank you nĩ tũhe platform ya kũina na thank you mũno, rathimwo tu mũno baba. Arothie na mbere. Mĩhaka yaku yararame. Njoke ngeithie team kuangushana wote. Matongorete nĩ Shikapri. Wote. Mageithio the ndingĩenda kũmaririkana ona wewe wako gwa kũgũithania. Ona wewe wako kuangushana. We wa timu ya kuangushana. Wa timu yo. No. Ndio birthday yako ndikenda kuona hakuhe. Sawa. Thank you mũno kari. Hena mũndũ ũngĩ watigie kũgeithia. Nĩ kũgeithia my mom. Njoke ngeithie my son. Shem. Ngeithie family yothe ya bari ya Mũrĩithi. Tumucina. Ngeithie tata Monica wa Gĩtenge. Ndikĩrigana no gũkwĩra thank you mũno my sister. Nĩ ndacokia ngatho. Ndiũĩ ingiuga atĩa. Nĩkũhe chance ĩno na Ngai arokũrathima na fraternity yothe ya Sky Cable TV Kenya mũrathimwo mũno na Ngai amuonekanire mwaka ũyũ. Amen. Thank you mũno. Asante. Ngai amũkũrathime na wĩke wega. Na niĩ ngiumĩra ndigũcehe mũndũ ũngĩ watigio ũndũ nĩ aũka kuga mũthenya ũcio ũngĩ. Na niĩ ngiumĩra nyambe ndĩmũcokerie ngatho tũkoretwo na inyuĩ mwaka ũcio ũrathirire na rĩu nĩ mwaka ũngĩ mwerũ na bado nĩ mwanyonia wendo atĩ mũrĩ o kuo mũtitũtiganĩirie akikikuyu wewe mũtitũtiganĩirie bado mũrĩ o hamwe na ithuĩ ũndũ ingĩ amwĩhoya nĩ harĩa YouTube tafadhali ya Sky Cable TV Kenya muthi subscribe na like na watch mwena wa Facebook like page itu o ta ũrĩa kwahoteka aiko wĩna mũrata hau ũguo mũkinyĩri ndũmĩrĩri ya Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũgĩthiĩ o wega ũrĩa kwagĩra mwaka ũyũ ndĩrerire Ngai ndĩrenda arata ama na arata ayani arata arĩa mena wendo ngoro-inĩ yao ndĩ hakuhĩ kũhunjia ndikũhunjia ndĩrenda arata ama na arata tũgũthiania nao na hau ũguo gabere mũndũ wĩtwo Bishop David Kimani ndona hĩndĩ waingĩra thengiũ mũno nĩweka wega kaba gũkinya ũkĩra gũcererwo tondũ nĩ wacererwo rĩ harĩa YouTube mũgithi ũkorwo hau ũguo no ũthiĩ watch hau ũguo ũrĩa wothe ũkorwo ũkĩingĩra thaa ici mũgithi wĩ kũu kwa YouTube tũkorwo tũkĩũrekereria wĩkuo by the way ũthiĩ watchere kũu ũguo no subscribe na wĩra mũrata waku ũmwe kana erĩ kana atatũ matengere kũu ũguo Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega nĩtũcokereirie era ũcio ũngĩ atĩ nĩtũcokereirie mwaka wa 2022 gũkũ gwa Sky Cable TV mũbuatage tabarĩra citũ ciothe kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Saturday na mũtigatĩrage tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa Thursday Ngai wa muoya mwende na mwĩke wega kwaherini na wapenda sana. Asante sana. Akĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Silu nĩgĩakũrĩ ciana ciakwa mũnyeni wenda